ta imagine korwo ati kuona muoyo tuike ati kuona muoyo nigetha wone ubataraga kuraga andu atatu o muthenya ukiri mundu ungigituraga we no tangikwa konie tondu ungekorire mathirite tondu kuri andu mangiuraga ana na tano nigetha mundu ati akona muoyo muingaingi ta imagine korwo hihi kuona muoyo wiragwo ucimbe ucimbe gutuike ati ona woka guku waruta mawira maya urutaga no rithie gwetha handu wabatie ibuti ta riu muthoni angiraturia ni kugutigarite ka gwetha ni gucimbe nginya barabara-ini guku miena-ini gucimbe nginya rami-ini gucimbe uti andu ena kauti ati mawira macio difficult mawira macio maritu ati ni mo Ngai atweaga ta imagine korwo Ngai akwete ati nigetha wone muoyo ati no nginya ugeria ati gwika ati gwita gwatia kuruta mai Indian Ocean yes kana uthambie rui Ngai ati atuike Ngai ari mundu ahea wira wake tini akoyaga wira ukaigua ati Ngai ati katareru ati nigetha one muoyo kuria atuikire athie maguru nginya Iran igekera kora mundu athiaga ugithira ugekera ngugu tukirite tukoria we muthoni we nwamukirite aturage ndamukirite tukoria ndibiwa gatoto we wandikirwo atia ati nigetha ukona ki muoyo ukona muoyo maundu mangi no makorwo makiri maritu muno if they are physical yes but kiria Ngai arenda tu no mwende tu oguo tu no mwirigirire hatiri undu ungi in fact hatiri undu ungi ona no urege gwika maundu maria maingi muno na korwo ario sawa yes maundu maingi ona makorwo maria andu akwikirira ndu makorwo meikirire te guthiruka Mount Kenya no iguaga andu makiuga ati mathia Dithemba athiruka kirima ati akaguthie ngurunga ati andu handikitwo Bibilia tuthie ngurunga takana urambata kirima akagutinda kanitha ngathi kwa ngacigana maundu macio mothe thearithahia no thea macio ni magongona maria ma mundu Ngai endaga tu o wathiki just that ona naguo erire mundu ugwitwo Samueli akimwira era Saulu nindie no ndu ungi ti magongona just an obedient heart just that ndari no ndu ungi tondu ko Ngai no atuhe mawira reke kwera oi taru ungiatwira oima haha ũrathiĩ irĩma-inĩ cia Nyandarua thimĩirwo tukuria gwĩka atĩa